Thibitari ya Gatundu ni yamuritwo iri ya gutangikira arwaru wa murimu wa COVID-19 hari arigitani o ni kuringana na gavana wa Kiambu Dagitari James Nyoro akiuga Kiambu namba ya arwaru ikoretwo ikiongerereka o gwakia. Thibitari ya Gatundu ina itanda 52 na ina ICU na thibitari ya Gatundu ndikuoya mundu ungi utari muruti wa wira nigetha muruti witu wa wira anginyitwo ni murimu uyu ndagathie gutukana na patient ari angi no athie Gatundu akarigitirwo kuo tondu aya riu nio batalion irekire haria mbere. Augite ona thengia wa kaunti gukorwo iri muharini wa mbere kuhurana na murimu uyu thina munene uri ukoretwo uriho ni wa wagi wa ngari muthemba wa tunyaga na kumana na uguo akauga kihonia kia na ihenya ihinda-ini riri ni gukombora ngari ino. Twina thina wa ambulance kwari horo wa ma right now weekend tukoretwo twina ambulance igiri na ni waigua cases iria ndoiga nyingi iria ikoretwo ni tukugeria kuongerera ambulance no in the meantime ni twaritie na Kenya Red Cross nigetha tuingire into an MOU twambiririe kulease ambulance kuma kurio. No na kurio ro uguo kaunti ino ni huritwo njiki ni bengi ya Equity kugerera kamiti iria thuhunditwo ya kurua na murimu wa COVID-19 na njira ya kuheana matharaita ma kwigitira murimu uyu kwa ihinda ria makiria ma mwaka umwe. COVID board na Equity Good Foundation ni nyitanite kuhakikisha ati handu ha ihinda ria mwaka umwe na mieri 8 ni tugukorwo tukihe protective gear na nicio twitaga PPE kuri andu aria maratangikira arwaru a COVID-19 kana coronavirus. Hamwe na macio mubunge wa Limuru Peter Mwathi augite kuongerereka kwa namba ya arwaru aya yaya gukorwo igicungiririo ni mikana iri ragathikitwo bururi-ini kuregaregerio. Rona kwina ugwati tondu gutana hingurwo ni ndaroraga percentage iria yakoragwo ya andu aria arwaru kurigana na sample iria cia testwo ngona yaregagira between 4% na 4.5 no muthi kwanja wika ndona percentage ikinyete 15.5%, meaning on numbers kona andu marorete ta the last thiko ithano numbers ni ikoretwo igithii iguru muno. Aritie u mari thibitari-ini wa gutangikira arwaru wa murimu wa COVID-19 Tigoni Limuru hindi ya kwamukira matharaita ma kwigita kumana na murimu uyu kuma kuri bengi ya Equity. Handu-ini ha Njata TV kuma thibitari-ini wa Tigoni kaunti-ini ya Kiambu ngitwo Wacuka wa Kiarie.